Thacio gwanetha imwe gatigaria ndagika mirongo iri na igiri umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 10 mweri-ini wa kana na maya ni mume gatheti-ini rucini ruru tukiambiriria na gatheti ya Taifa Leo guku bururi-ini gatheti ino yandikagwo na Githwairi kandikwo ni kufa kiroho na kupoteza nafsi kumuita mwanadamu mnyama. Juhudi zifanywe kukomesha maafa katika ajali za barabara hapa nchini. Tamko la rais litaua motisha wa madaktari hata endapo watasitisha migomo. Wapigwa na butwa kuhusu pasta jambazi. Tofauti za Wetangula na Tembea sasa zagawanya madiwani wa Trans Nzoia. Familia 2600 kuhama mtaa duni, serikali ikipanga ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Koti yaambiwa simu ya marehemu Chiloba ilitumika kulipia masaji. Uchunguzi wa maiti wabaini mwanablogu alinyongwa. Onyo latolewa kuhusu maafa ya mvua nchini. 13 wafariki katika ajali 2 tofauti. Mgomo waendelea, mahangaiko yakizidi kukumba wagonjwa. Afueni kwa serikali, jaji akipiga breki uamuzi wa kutoa mali. Omtata akaza kamba kuhusu ushuru. Aliyebwagwa kura akataa kazi. No horocio ni guhetwo warie gatheti ino wekirwo bisha ya President William Ruto na ure wari mubunge wa West Mugirango etagwo Vincent Mugaka akirega wira na ikandika sitaki kazi yako. Aliyekuwa mbunge wa Mugirango Magharibi Vincent Mugaka Kemosi amewashangaza wengi kwa kuwa mtu wa kwanza kukataa uteuzi wa afisi ya umma katika serikali ya William Ruto. Aliyekuwa mbunge wa West Mugirango ambaye kwa sasa hana kazi amekataa kuwa balozi wa Kenya nchi ya Ghana. Haya maya me gatheti-ini iria national na gatheti igiri rucini rwa umuthi rugano rwa page 1 gatheti-ini ici cieri ni rugano ruringaine ni maundu megie uregani na ukiriri wa magoti maria metagwo ma manyumba, maundu maria thirikari ikoretwo igitindika megie waki wa nyumba iria cietagwo ni nyumba cia raithi. Maundu maya Kenya ingi ni makoretwo makiuga matiramayukia ona gukiri uguo watho ino wacokire guthie kuria bunge thutha wa kuregwo ni igoti ria mbere. Ogithie kuria bunge na president mweri muthiru ni aracokire arawe kira kiara ni kuga Kenya othe ni megwikirwo makirengwo mbeca igikiro kia 1.5 nigetha maundu maya ma thirikari ma waki wa nyumba makinyanire. No regani ni roneka nduri urathina na gatheti cieri gatariria maundu maya no megũgikorwo magicoka magoti-ini ringi. Senators matanyihire 20 ni mathiite igoti-ini na kuratwika hario a Kenya agimanyitanire na maseneta maya nigetha mokerera mawatho maya ni marahoya igoti ria mbere tianiria watho uyu wa kuga a Kenya marengwo mbeca maroiga watho uyu wathire wina mageca kana ona watho uyu magacoka makoiga ati ti mukinyaniru kuringana na watho uria utariirio wiga wa gatiba. Maya ndikiwika ni megwikorwo magithikiririo ni igoti no ndeto ino ni wera taririo na ikarikirio ni gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ni maundu maya megi ukiriri wa watho uyu wa manyumba kuria magoti-ini ndeto ikihana oguo gatheti-ini icio cia na gatheti cio no cio ndina cio kwa ihinda riri na ngirona maundu tara mataririo gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ino niroiga riu ringi ni kuri na andu mahanyukite kuria igoti-ini gukirira watho wa manyumba ma githirikari. Gikundi kia maseneta aria matongoretio ni seneta wa Busia witagwo Kia Mtata ni gicokete igoti-ini na aya ni andu mathiite igoti-ini magietha otha njeru ya guteaniria watho uyu wothe wa waki wa manyumba ni makoiga ati watho uyu wina utingiaru wa witikiriku wa watho wa gigatiba. Mtata gatheti ino niroiga atongoretie senators 21 cira-ini uyu na oho cira uyu hena wanaharakati andu aria metagwo civil societies aya ni andu mugwanja ona mecira-ini uyu na maroiga watho uyu ni urenda gucokia project ya nyumba cia githirikari. Project ino kana maundu maya tayari ni meritwo ati ni mugaru wa watho wa gigatiba gaka ni kaundu gathanitwo ni igoti inene. Oho ni mokirire icunji imwe cia watho uyu. Ici ni icunji iroiga ati Commissioner General wa ruhonge wa ugaria wa magoti KRA ati niwe mungania wa kigina giki kia waki wa manyumba. Aria matwarite cira uyu igoti-ini riu ni maroiga Commissioner General wa KRA ndangirogota kigina giki tondu wira wake no urikitie gutaririo ni ruhonge rwa KRA. Na oho ni maroiga ati he ngurani nene muno ya Commissioner General na ruhonge rwa KRA na Commissioner General tiwe KRA na KRA ati niyo hetwo wigiriri kiwa urogoti wa kigina giki kana kigina giothe kia muingi ni watho.
wathoyo wa waki wa manyumba ici ciiragwo nĩ nyũmba cia raithi gaka nĩ kaũndũ gekĩrirwo kĩara nĩ President William Ruto mweri 19 mweri-inĩ mũhĩtũku wa gatatũ na nĩ kuga kuma hau wa Kenya nĩ megũkorwo makĩrengwo mĩcara yao na gĩkĩro kĩa 1.5% ũririkane marengagwo harĩ gross mũcara wothe ũtarutĩtwo maruta marĩa mangĩ hau nĩho kĩgĩna gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩrengerwo watho-inĩ ũyũ mwerũ nginya andũ arĩa me sector-inĩ ĩretagwo ya jua kali aya no nginyagia onao marengagwo gĩcunjĩ oro ta gĩkĩ 1.5% ya mapato mao no ririkane wewe mwandĩke nĩ kuga no ũrĩa ũkwandĩkĩte no arĩcokaga hau nĩgetha onake akaruta kĩgĩna ta kĩrĩa acoka gũkũrenga wewe mũthũkomi arĩa me igoti-inĩ no marenda mĩgũnda ya mũingĩ ĩtige kũhũthĩka na project ĩno ya waki wa manyũmba na rĩu nĩ maroria igoti rĩambere rũgamie ũngania wa kĩgĩna gĩkĩ kana na njĩra nguhĩ ya Kenya mambe merwo matikũrengwo mbeca ici na maroiga ũngania wa kĩgĩna gĩkĩ wambe ũrũgamio nĩ igoti nginyagia hĩndĩ ĩrĩa cira wao ũrĩcoka gũtuĩka nĩ watuithanio ihinda-inĩ rĩu riboti njerũ nĩ yonanĩtie ũrĩa aruti a wĩra aingĩ gũtarĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ marainũkia mũthia wa mweri na nĩ kũratuĩka andũ aingĩ arĩa me mawĩra gũtirĩ kĩndũ marainũkia nĩ ũndũ wa mathirĩ na magoti maingĩ marĩa marĩkĩtie kũigĩrĩrwo nĩ thirikari ĩno nĩ riboti ĩronania athũkũmi bũrũri-inĩ wa Kenya no kũmoca maramoca no gũthĩna marathĩna nĩ ũndũ wa mathirĩ na arĩa angĩ magagĩcoka gũthinĩkana nĩ ũndũ wa magoti maritũ marĩa maigĩrĩirwo nĩ thirikari riboti ĩno ĩronania ũrĩa aruti aingĩ a wĩra kũratuĩka matinio magoti na macoka kũrĩha mathirĩ marĩa makoretwo mena mo marainũkia gĩcunjĩ kĩnini gũkĩra athad ya mũcara wao no kũmwe kũratuĩka nĩ kũũru biũ ta kũrĩa mwena wa Kitui gũkũ Kitui nĩ kũratuĩka kũrĩa andũ marainũkia ciringi 100 peke yake mweri ũgĩthira ũyũ nĩ mũndũ mũcara hakuhĩ wothe nuthu nĩ wathiĩ na thirikari na agagĩcoka agagĩkorwo ena mathirĩ mangĩ mathirĩ maya mamwe nĩ matene ũguo mũndũ nĩ ebangĩte ũrĩa kũrĩha mathirĩ maya nĩ mathirĩ atũire arĩhaga no rĩu thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra yokire ĩkĩmũgũtha na magoti merũ nĩkĩo andũ aingĩ mathinĩkanĩte na nĩkĩo waigua ta kũrĩa Kitui andũ nĩ marainũkia ciringi 100 tu gaka nĩ kaũndũ karonania maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha na ngathĩti ĩno rauga to Kitui andũ marainũkia ciringi 100 thutha wa mweri mũgima gũkũ no kũmwe no mathĩna maya nĩ makoretwo mekuo hakuhĩ bũrũri-inĩ we wothe aruti a wĩra a gĩthirikari ona arĩa angĩ matarĩ a gĩthirikari gukoneka no guthii marathie na mbere na guthirikana aruti a wira o no gukaya makoretwo magikaya ni merete thirikari maiguire tha ne marwe na ritho rĩothe tie kumagathikira magoti no makaya ma matiiguirwo na gathiti no raiga ni ma aruti a wira aigi no guthina maragithina aigi kuratuika maroi matua na kugera karatathi karia konanagia ati mucara ni muriherete go payslip karatathi kau no ko maragira no mucara gutire kindu marainukia tondu marihwo mucara wothe ni uramerio ni maruta mamwe mage thirikari mathire maria mage mucara ugagicoka utuika wathira oroguo report ya auditor general ya murika uhoro county ni nironete ati aruti a wira makiria ma 8,800 thiini wa county tanyihire 28 aya marainukia mucara wa igoto thutha wa matinio mage thirikari na mathire maria mage na undu uyu hacaguo ni mugaru wa watho tondu watho ni ugite gikiro kiria mundu atabati gukorwo ati ni ararengwo mucara wake no gathiti no raiga ni gukiri andu aingi mathiite na mbere na gucakaya ni undu wa maundu maya mothe county iria ciena aruti a wira marainukia mishara minini muno kana county tungiuga iria ina andu aingi aria marainukia mushara munini vio uria ti andu ni maregetwo makainukia kindu gitari kiene county ire tongoretie ni county ya Kiambu gathiti no rega kwina aruti a wira aria mandikitwo ni thirikari ya county ni andu 6,621 no hari andu acio ndagweta andu 2,250 Kiambu county marainukia mushara utakirite gikiro kia 1/3 waruta maruta mage thirikari na mathire maria mage koromenamo county iria igikuratwika ona cio ni ciehiriirie maundu maya ni Kilifi ondo na Tana River na maruta maya mage thirikari matumite muingi uthinikane gathiti ne kamatariria maruta maya mothe mage thirikari maya mathinite muingi mahana atia he magoti maya metagwo ma NSSF ni ukuririkana mbere mundu wothe arengagwo ciringi 200 no ri mundu wothe ni ongereirwo maruta maya ma NSSF na mundu wothe ukinyitie mushana wa ciringi 18,000 oya ratinio ciringi 180 ona mundu wa gikiro giathi ona ke no ongereirwo maruta maya ni ngugite mbere arutaga ciringi 200 no na mundu wa gikiro giathi ona ke no ongereirwo maruta maya ma NSSF o muruti wa wira ni ongereirwo igoti riri turagweta igoti ria manyumba hau ningi gicunji kia 1.5%
5% ya mushara wake gigathio rogo na thirikari na ningi ona aruta igoti riri ndarahumukio aratorithio buruguto ni aritwo ningi ni gukorwo kirengwo gicunji gia 2.75% ya mushara oro ucio no ririkana maya mothe ni magoti mararengwo hari gross salary koguo ni arengwo hari gross gicunji kia 1.5% ucio nima kana macio ni magoti ma manyumba nero ningi tugucoka hari he gross arengwo kwambiriria mweri wa mugwanja 2.75% ni maundu maria makoretwo meho megi ugima wa mwiri na thina uyu ni ukwiha tondu na magoti maya ma NSF maya dagweta ni kwiritwo ati marenda mathie makiongagirirwo nginyagia magakinya gikiro gia 6% hari mushara wa muthukomi haha uririkane no hari na magoti maria mangi ma undu ile ta igoti ria ritagwo ria mapato uwo muthukumi uyu ni mundu utuire atinagio besha na magoti maya meru ningi marokire kumutumburania ni mundu utuire rutite magoti ma githirikari no riu ningi ona atuire rutite magoti ma githirikari arongererwo magoti mangi meru na maria mangi marariho maracoka gutwika ni mongererwo na haha niho haracoka gutwika ati niho arokire kumutumburania harira atigite oho magoti maya meru ma thirikari mokite ohindire nacio bengi ciongereire ikiro cia ukombithania wa ngobo tondu ikiro cia ukombithania wa ngobo cia Central Bank ici nacio ni ciongereirwo hindi ya Central Bank yongerera ikiro icio bengi ici ingi cia ukombithania andu mbeca onacio uria ciikaga no kuongerera ciongagirira ikiro cia ukombithania kumwe ikiro icio cia ukombithania wa mbeca kuratwika ni irugite igakinya gikiro gia 24% ona kuria gwithi muno kuyo gikombirwo mbeca na njira ya raithi bengi-ini gathiti no raiga ni gikiro gia kindu 22% ikiro icio ciongagirirwo nginyagia ngombo ya tene iria utuire urihaga uguo uyu ni muthukumi utuire na ngombo ino ni atuire rihaga no riu ningi ngombo ino ni yacoka kuongererwo ikiro cia urihi tondu Central Bank ni yongerera ikiro icio mundu uyu agathi na na guthinikana no riu ningi thina ti ucio tu ni ongererwo magoti ni thirikari oho thirikari ni yamurehera magoti mangi meru ta magoti bacio twagweta ma nyumba na igoti riria ugima wa mwiri riria chief o hindi o bengi nayo ni yamuongerera ikiro cia njoherera cia ngombo iria tuiri akoretwo akiriha na mushara no uria na ningi ugakora kungi kuingi ona mushara to uria mushara ni gucoka ucokete nathi koguo mundu uyu agaikorwo mushara wake ni gukundera urakundera maruta maria mangi mothe ni kuongerereka marongerereka muruti uyu wa wira arengwo mbeca icio ciothe akahana mundu withikeire na kuratwika atigirio kamushara ga igoto riri nario ningi akiuma nario nja agakora indo ciothe kuma fare nginya rent agakora indo ciothe ciena goro county iria ingi kuratwika kwina aruti aingi a wira mathinikanite ni undu wa maundu ta maya ma kurengwo mbeca nyingi muno hena county ya Busia hena Laikipia hena Bungoma Nairobi Kirinyaga Siaya odhima na county ya Kajiado na gatheti ino raiga nikio maita maingi urakona aruti a wira kwaje muno age thirikari na thukumia ni angi marathie wira o kuhingia watho mwiri ugakorwo wi wira hakiri cie kuraya tondu mundu uyu na ararigwo ekuinuka atia na akarigwo ona inuka ariri aki gatheti ino gatariria rivoti ino ere roiga muthukumi bũrũri-inĩ wa Kenya ni guthina athinite kiama kia UDA ni korogota ciringi makiria ma milioni 300 kuma kuri members aria marenda ite uririkana ithurano cia kiama giki irambiriria mweri uyu turi wa kana koguo hindi no magekora ithurano cia macinani na ithurano iria ingi ni matanyite gukorwo makirogota mbeca nyingi muno ithurano ici kuratwika ni itanyite gukorwo iri na ucindani munene na aria kuratwika maretha ite nao ni mabati gukorwo makiriha ciringi cia thi muno magana meri no aria maretha ite nene aya mahota gukorwo makiriha mbeca nyingi ota ciringi 50,000 na baya aria maretha ite cia utongoria thiini wa kiama kia UDA na beno nayo ni iratanyo gukorwo iri nene tondu ririkana kwina wetereri ati ciama iria ingi thiini wa kiama kana muungano wa Kenya Kwanza ciama ici ni iratwika ni ikofunjwo nigetha imerio ni kiama kia UDA kirenda gwikirwo hinya mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 uguo haha andu mahota gukorwo magitengera na marenda kwiikia mbere na marenda kwiyarira mena matanya manene ma 2027 mbeca iria nyingi muno ona kuri uguo ni iri ikorogotwo level-ini ya ward kuria macinani ya polling station tondu kiama giki kuratwika haha niho hena andu aria ingire vueno ya the few o kiama gigukorwo na abitha matanyihire 20 na mundu wothe urenda giti giki uyu ni uririhaga ciringi 200 aria marenda giti ward-ini ya kana level-ini ya ward aya mekuriha ciringi 1,000 gatheti ina gatariria riboti yarutitwo ni kamiti ya IEBC ati Kenya gwe polling centers 27,300 haha o giti ko atwika kigiko kina andu eri marenda gukorwo magithurwo kiama kia UDA tuge ni andu eri tu aratunyihitie na mbeo kiama giki no gikorwo gikirogota kuma level yo ciringi milioni 219 oho ni kuragitanywo ati ahuraniri ite ici megwikorwo maregi gicigo-ini kia Rift Valley na gicigo-ini kia Mount Kenya kiama giki ni gikorwo kina andu aingi muno maganyitaga baru Mount Kenya na mwena wa kuria Rift Valley githie na mbere na maria mega theti ino ya Daily Nation
riu atana na madagitari na marutete mukana makoiga kwina mututhũko wa influenza kwina mututhũko wa kihoma gitoekaine wega gitiratariyo ni kihoma kia muthemba uriku tondu namba ya andu aria mena ihoma ici kunatuika namba ino ni rugite na ikaruga iguru muno riu na dagitari kuria Kenyatta National Hospital ni mandikirwo memo ino ni memo ya thiini koguo ni marwa ma kwaraniria o wenyewe kuu thiini dagitari makerwo matige gukuhiriria mundu wothe wina dalili cia kihoma memo irandikitwo ni Dr. Irene Mwani o ni senior director wa urigitani kuria Kenyatta National Hospital o Dr. Inwani ni aroigite ati andu macokerere kwaja ni madagitari areraga macokerere uhuthiri wa sanitizer na withabi wa moko na oho akera aru na ati matiga korwo makihutia maniuru na maitho matambite gwithamba moko na thabuni na muno ningi matambite kuhuthira dawa ire etagwo ya sanitizer oho dagitari ni meritwo makorwo makirona kuroboya muno andu aria mena mathina ma kuhuhia mundu ngithie na thina wa kuhuhia na andu aria akuru na makerwo muno makorwo magitangikira andu aria magikona mathina magita thina wa HIV na andu aria magikona murimu wa cukari Director munyitiriri wa maundu megi ugima wa mwiri etagwo Dr. Patrick Amothi mweri muthiri wa gatatu ni aretikiritie akoiga ni makwina wongerereku wa mathina ma andu gukorwo makiremwo ni kuhihia ona gutwika hindi iyo ni wigire thina uria wikuti thina wa COVID-19 no wega unyitie ati influenza na COVID ici ciothe ni ndwari cia virus na influenza ona etari COVID ni uragaga andu 650 thiini wa thi oro mwaka icio ni ndari kuringana na ruhonge rwa WHO githie na mbere na maria megathitiini ino riu ndeto ni ciumbukite ciate gengi cia wikinae kure bũrũri wa Haiti gengi citine matharaita mahinya gukira bũrũri-inĩ ucio riboti ya UN ĩgiĩ Haiti ni roiga ati mikoro ino ya guku ina mĩcinga muthemba wa AK-47 ucio ni mũcinga wa Russia na no marahuthira mĩcinga ĩngĩ kuma kuria America muthemba witagwo AR-15S na ni makoretwo makihuthira mũcinga witagwo Garil ni mũcinga uthondekeirwo bũrũri wa Israeli riboti ino ya UN iroiga ati matharaita maritu ni makoretwo makĩingĩrio ni gengi ici kuma mwaka wa 2021 na nikio gengi ici hotete gutitimura bũrũri biũ na nikuratwika ati mĩcinga mĩingĩ kuria Haiti ni mĩcinga ĩingĩrĩtio kuma bũrũri wa America uyu niguo gwati uria weterire bũrũri ya Kenya aria kuratwika ni megwĩtumwo mĩhang'o-inĩ ya ũigi wa thayũ gũkũ Haiti mũbango uria wiho ni ati Kenya ni ĩgatũma bũrũri matanyihiire 1,000 gũkũ Haiti gũthiĩ kũng'ethanĩra na gengi ici na ngathĩti ĩno ĩgatariria ndeto icio ciothe ngĩũka kũrĩkia na maria megathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation mundu umwe tu nawe urahonokire mutino-inĩ mũru wa barabara Gataharia na Ikuru umwe tu nawe urahonokire andu angi 7 ni marakuire kuratwika ni matatu iraguthanite kiogo gwa kiogo na turera rucine rwa kiroko tene na mundu uyu urahonokire nake thibitari wa Nakuru Teaching and Referral kuria gutakoretwo kwina arigitani dikio kuraria atia no mundu ucio umwe tu nowe urahonokire negoka nigetha ndekie maria megathĩti-inĩ na ndakorwo ndagweta maundu maingĩ no he kaundu kangĩ ngwenda gukwira hindi urahuthira utungata wa Airtel Money umenye hawe na munyaka ni makoretwo na kaundu mareta Airtel rudishiwa campaign na njira nguhi wathie kuruta mbeca ukihuthira utungata wa Airtel Money na to Airtel Money gakari kaundu gekekaga hindi ya ciothe urahuthira utungata wa kĩmbeca wa thimu ni urengagwo mbeca na mbeca ici ukerwo ni transaction fee rudishiwa ni kuga gucokerio waruta mbeca ukihuthira utungata wa Airtel Money kiria ukwegetwo gi transaction fee gitirathio ro uguo ni uracokerio no gacokerio iri airtime muhiano ugithie kuruta ciringi 1,000 transaction fee ni ciringi 25 ni kuga waruta ngiri yaku ugukorwo wina ngiri yaku no ciringi icio kurengetwo 25 igucokerere iri airtime ucio niguo tungata uria uretwo wa Airtel rudishiwa nimesoda wahura ruthia njeki atia kai utari kanyamo muhuko wi farafaria o riu ucagure namba ĩmwe ya munyaka gatagati ka namba ĩmwe nginyagia 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 wihotanire ciringi milioni ici roranja itanaganda milioni 2 irugamite ka undu muhuthu ni ta kubucia kwa ritho cagura box ya munyaka gatagati ka 1 nginyagia 6 utume kuri 23656 no thake na ciringi 30 milioni 2 cituike ciaku hau quick box 23656 yukite gukwamura uige mathina ma mbeca thi uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya gwikia mita 2 muhuko irongerereka. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kabisa kwa walio na umri wa chini ya miaka 18.
Haya kaundu kage gukwirite ni atage kome we shareholder wa Cooperative Bank na CIC na wikaraga Murang'a Nyeri na mwena wa Embu riu vengi ino niro kanigetha igutaririe uri ungiamukagira besha directly account ine yaku kana ugaisia mukira thimu-ine yaku agikorwo hihi ni ceki uraheagwo na ndurenda gukorwo kiamukira ceki maroka kuria mwena wa Embu mukawa witagwo Isaac Walton kuu niko megwikorwo na ni kwambiriria muthenya wa Thursday megwikorwo mukawa witagwo Island Safari na no megwikorwo mukawa witagwo Knockers Hotel kuria mwena wa Murang'a nyitanira nao nigetha utaririo ndeto icio ciothe giukane gukorwo gikunegereria ciringi 3,000 angigikorwo ni ukoretwo ukihuthira utungata wa Airtel Money angikorwo ni ucokeirio besha ni twakwira mena utungata uretwo Airtel Rudishiwa wa gucokerio besha waruta besha ukihuthira utungata wa Airtel Money kiri ukuregetwo gigia transaction ugacokerio besha icio ire airtime ni ucokeirio ni uhuthirite utungata wa Airtel Money nyandikira SMS na ujire wa gicokeirio besha cigana giuka ngorwo gikunegereria ciringi 3,000 na icio ni besha ngugwikirira o thimu-ini iyo yaku ya Airtel gicokereria maria me gatheti-ini gatheti ya The Standard senators 22 nio mahanyukite magoti-ini aya mathiite mena ihoya ria kurugamio kwa watho wa manyumba ma githirikari na makoiga igoti ni mugaru wa watho na muno watho wa gigatiba oho ni marahoya igoti rigirie ruhonge rwa KRA urogoti wa mbeca ici makiuga ati gutire watho hete KRA hinya wa urogoti wa kigina ta giki ni kuga ati macira mothe maria meho magokirira mubango wa githirikari wa manyumba riu ni makinyite macira 7 turi hau Trade Union Congress Kenya nayo ni thiite igoti-ini kuga ati riu thirikari ni iracerehura makiria ma gikiro gia thadi ya mushara wa aruti a wira na makoiga undu ucio guo mwenyewe ni mugaru wa watho wakiri ungi nake ario igoti-ini no ndu wa ndeto teno na koiga Kenya ni maregete fiu hindi kwa public participation net ya Kenya ni maregete fiu na makeari makoiga matikwenda igoti riri no wa Kenya na moigite igoti riri tiriega thirikari no yacokire kwa kumathikiriria ne kimagathikira igoti riri wakiri ni aroiga ati magoti maya mafatie gukorwo me voluntary besha itinio mundu reda na koiga tikihoto ati mundu we ukorwetwo akiriha ngombo ya nyumba iria eyakire mundu ucio ningi no na thina bena kurengwo besha akiragwo ati ni besha cia waki wa manyumba kogo maroiga mundu we na roni anariha ni undu wa nyumba eyakire mundu ucio ndabatie gukorwo akirengwo besha ta ici wakiri aletwo Moses Ndurima na rega ati thirikari handu ha gutindikiriria muigi maundu maya ma kurengwo kwa magoti thirikari ibatie gukorwo ikiagiriria riera kuri Mukenya ungienda kuyakira nyumba nigetha yakire nyumba yake Ndurima oho ni aroiga Mukenya ukiritie miaka 50 eherio vio maundu-ini megi urihi wa igoti riria nyumba tondu we angiko ni akenda nyumba mundu na miaka 50 agakorwo na miaka igana kugicoka utuika ati ni akinyanira gukorwo akineo nyumba ino ya githirikari macio mothe ni maundu marataririo ne gatheti ino ni ratariria mathina maingi thibitari-ini cia muingi uririkane mathina maya no mathiete na mbere na kuingiha na kuneneha na kwihiriria tondu arigitani no mathiete na mbere na mugomo ni ruo runene mathibitari-ini nginya andu aria kuratuika mekorete mitino-ini ta ya barabara gutiri uteithio marona hindi ria matangirio thibitari kuria Kapsabet County Hospital gatheti ni rathiete kurora maundu ria maikaire irakorire murwaru witagwo Beji wiki wadi na uyu ni aroigaga ati ona mundu wa kumuteithiriria guthie kioro ndarona tondu ndangihota kurugama agire mutino wa nduthi akiguthwo mutwe akiunekanga maguru ari athinjwo no riu ni atiganirio orogwo ona gutuika ati nurses makoretwo makimwanyukiria dawa cia ruo thibitari ino yothe irari na arwaru 18 ari ehire na aria matari na kundu kungi magithie tondu angi ni magitwaritwo thibitari private na aria ningi marakioneka no mahote gukinuka magakinukio nigetha ruo rwao magikorwo na ruo oro mucie hira-ini riu union ingi ithatu cia rigitanio nacio ni rutite mukana wa mugomo na union ici ni iratariria ikoiga uria twirigeretie kwaria na thirikari no hindi ciothe ciageria kwaria na thirikari maundu macio mothe makagutha ihiga ngerekia na gatheti rucini ruru mundu uria arathitwo akinya na arathitwo ena mucinga riu ni kumenyekanite wega arari pastor arari muhunjia kuratuika uyu arahunjagia muthenya na mathaa ma hwaini utuku akoya mucinga gathie kuhura andu etagwo Ezekiel Mwinde wa kanitha wetagwo Heaven City Chapel kanitha ukoretwo kuria gwetagwo Soweto Kitui West na marathirwo kundu wetagwo Kavisuni matharikire muhuri wa biashara mamutharikire utuku thaa 3 mundu uria nake maiyaga nake onake ni pastor munyinyi wake kwaja kogo ni kanitha umwe pastor na munyinyi wake nio mathiete kuiya mathie kuiya mundu uyu mathiete kuiya ni akaira na muno na mundu uyu akirega kuiyo ona njira ya raithi kogo mundu ni ang'ang'anire nao ni hindi ria borithi maiguire mukayururuko borithi mari patrol ni mahanyukire na magikira pastor na assistant wake matherede handu ha guthereda pastor arutire mucinga na borithi magicoka kumuhuririria rithathi no uyu assistant pastor we ni ahotire gwithara na githara ni atigire nduthi iria mari nayo ni nduthi makomborete nigetha makai
ngai na mundu wa komboretwo nduthi nyoigaga we ndamenyaga ati pastor thie kuya ecege ati pastor atura indo cia gwikithia crusade pastor gukamenyekana riu ari na toy pistol ne kurerwo ati mathaa ma muthenya mathaa ta muthenya wa Sunday ati pastor uyu ahunjagia andu makagwa andu makarira ni kiugo kurikira no arikia kuiga kanju thi ya uhunjia o tukwaga kuhura bara jaketa uthi macio macio me gatheti na gatheti cina maundu maingĩ tũgũkinyia hau nĩ ndoiga ngĩũka nĩ gũkũnengereria kĩheo